Guthuka kwa barabara ya kuma Gatukuyu guthii Makwa nginyagia Ng'etho niguo gutigite aikaria matura maya matari na wiki o tiga kuoya mathigi na gwakia miaki makiuga ni manogete ni menyamaro iria makoretwo makigerera. Ndaigaterere cigana ni cigana aria tuthurite ndigathurana ringi agikorwo barabara no ndigwikirwo rami tondå ndiratwo cucu na riu tuturite tukianitie matoro guku. Aikaria maugite makoretwo makigerera ihinda iritu makiumeria magetha mao na kuguragirwo na thogora wa ruhiu rutwiku ni undu wa bara guthuka. Atwarithia a nduthi maugite ati gutiri kindu mathukuma mageteithia ni nduthi ciao gutwikanga. He muthuro oragire ture makeria ma hakuhi 200 akiambatare karimare karimeno ni undu wa bara ya mahiga macio mothe agite hathara yake mundu ucio age hathara yake ni undu wake na agirete matumbe athie kwendia. Athii nao magikaya ni undu wa kurugarugio mari thabari-ini ndeto iria maugite ithiite na mbere na kumanyamaria. Kwende ndagwithirio haria karimeno tukiambatira hau karima-ini ndanagwithio tondu bara ni yakire atia ni athukire na korwo bara ni tuthondekerwe gie na ramire gutire ajali cingioneka barabara-ini ino. Gukiri uguo maugite matirenda mathina mao ma bara makorwo mari gitumiro gya uteti indi marenda ya kuhatari kuria maregu. Turoria atiriri tokorwo no minyonyo tuturaga turithagio minyonyo barabara ino yatwikire gwikaga tu o campaign. Aikaria maugite ni manogetio ni guturio na ciiraniro citakinyanagira makiuga matikwenda waki wa bara ino ukorwo gikungirio uteti ringi. Ngiribotera Inooro TV kuma Makwa Gatundu ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.